Asante Paul Mwai, Nengo Kwehoka. Kama mtoto mchanga vile ambavyo anamtumainia mama yake pale. Ngo Kwehoka otamwana. Exactly. Yeah, nona kana kanyitetwa ni nyina. Ona kerunyodo ine dwe ona ndugikathakia. Asa. Igatiendaga itheru riu. I can go those next legs. Gatiendaga itheru riu. Ira utikate ati nugwikatia. Yugathaki. Kaigaga unaleta mchezo kazini na hakataki. Riu nikio mundu gwitwo Paul Mwai araiga nego kwihoka na gwirana no nyende gucokerera. You know, trusting in the Lord. Yes. Haitishi sana. Anataka tu mtumainie. Hakuna pesa ama uende ukafanye kazi gumu ndio uweze kumtumainia. Hatikora kuna wira ucio munene. Asa. No kubura na gwitikia na kumenya ati eho. O uguo tu. Na guikara ta kwenda wake. Wira ule munene ukoragwo guikara ta kwenda uria ekende kana guikara ta uria endete. Uhoro uyu ungi wa kumwitikia ri. Inakuaga kazi rahisi. Tondu riu naho wagika undu utararingana na kwenda gwake, tugakiuga nduri mwitikia. Ona dhamiri yaku ikakwira kuna ka problem kidogo pale. Lakini mambo ya kumtumainia ndukoragwo wira muritu by the way, ndari wira muritu atakuhete kata. Ta imagine korwo ati kuona muoyo utwike ati kuona muoyo nigetha wone ufatanaga kuraga andu atatu o muthenya ukiri mundu ungigituraga we no tangi kwa konie tondu ungekorira mathirite tondu kuri andu mangiuraga ganda na atano nigetha mundu ati akona muoyo muingaingi. Ta imagine korwo hihi kuona muoyo wiragwo ucimbe gutwike ati ona woka guku waruta mawira mayo rutaga no rithie gwetha handu wabatie ibuti tariu muthoni angiraturia ni kugutigarite ka gwetha ni gucimbe nginya barabara-ini guku miena-ini gucimbe nginya ramire gucimbe oti handu hena kauti. Imagine ati mawira macio difficult, mawira macio maritu ati ni mo Ngai atweaga. Ta imagine korwo Ngai akwetete nigetha wone muoyo ati no nginya ugeria ati gwika ati gwita gwatia kuruta mai Indian Ocean. Yes. Kana uthambie rui. Ngai ati atuike Ngai ari mundu ahea wira wake tiri akoyaga wira ukaigua ati ati katareru ati nigetha one muoyo kura atuikire athie maguru nginya Iran. Ingekera kora mundu athiaga na ungithira ugekera ngugu tukirete tukoria we muthoni we no amukirite atura ndamukirite tukoria ndivi wa gatoto we wandikirwo atia ati nigetha ukona ki muoyo ukona muoyo you know maundu mangi no makorwo makiri maritu muno if they are physical. Yes. But kiria Ngai arenda tu no mwende tu oguo tu no mwirigirire hatiri undu ungi. In fact hatiri undu ungi ona no urege gwika maundu maria maingi muno na korwo ario sawa. Yes. Maundu maingi ona makorwo maria andu akwikirira ndendu makorwo meikirire te guthiruka Mount Kenya no iguaga andu makiuga ati mathi themba athiruka kirima ati akaguthie ngurunga ati andu harigitwo Biblia ati uthie ngurunga takani urambata kirima akagutinda kanitha ngathi kwa ngacigana maundu macio bothe theanithagia no thea macio ni magongona maria ma mundu Ngai endaga tu o wathiki just that ona niguo erire mundu ugwitwo Samuel akimwira era Saul nindie no ndu ngiti magongona just an obedient heart just that tari no ndu ngi toruko Ngai no atuhe mawira reke kwera oi taru ngiatwira oima haha urathie irima-ini cia Nyandarua tukuria gwika atia ati he mwena urerirwo burateni hello. Do you know you can do that? Yes. Do you know you can do that? Gutwike ati ni wamukira ndumiriri teria yamukiritwo ni mundu aigaga ati na ciongoma
nĩ ciamũragia tũkũrora naku tondũ mwathani aratũingata tondũ ndanyitire ndũmĩrĩri te mwathani nĩ aroka kũnjerera rĩu take imagine ũthiĩte gwaku ũkainũka hwainĩ ta wa ũmũthĩ twatigana ũgĩũka rũciũ ũgatwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩnyorete a vision na tulikuwa na baba Yahweh na malaika yake hapa kwa hapa tukiongea na turaria muno arahana gaterari na mathagu mureranire atia nie ndiraheirwo kindu gitagwo wira wa kuruta nigetha ngona muoyo wa tene na tene uraheirwo uriku riu nie ndirerirwo njigananie kangoco Ongiambia ati nigetha korwo tabaga ũngĩrokaga hau ũngĩrokaga hau ũngĩrokaga hau nĩgetha ũkona kĩ muoyo eternal life muoyo wa tene na tene no rĩu tũmaũndũ tũngĩ very simple matarabatara nginya hinya waku wa physical wa moko yo inakushinda no turemagwo tingĩhota turemagwo kũmũne ngoro na gwĩka kũringana na wendi wake hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ akĩrĩ kũmwĩrĩgĩrĩra na gwĩthemana na kĩrĩa na maũndũ marĩa moru makoragĩrĩra mũndũ ndakwĩrĩte nginya ũhoro wa ũndini ũrĩa mwega. I think it is in the book of Jakubu Jakubu kana Juda kana ngwĩre oro rĩu just a minute oro rĩu ngwĩre nĩgetha wone ona ndũbataraga atĩ maũndũ maingĩ money is not involved no money is not involved money is not involved and there isn't much wendagwo wĩke yugaga atĩrĩrĩ Jakubu nĩyo James hau chapter 1 mbere raini ya mũico yugaga pure religion and undefiled before God and the Father is to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unspotted from the world. Tũthomana Gĩkũyũ nĩkuga atĩrĩrĩ ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru ũndini koguo ngiuga ndĩ wa ndini na ũnyite ti o kanitha aca ti o kanitha ndokiuga atĩ ta rĩu ingĩkũria wĩ wa ndini ĩrĩkũ ũngĩnjĩra wĩ ĩrĩkũ ndĩ wa orthodox ũtirĩ wĩ mũkristiano ũcio nĩguo ũndini kanitha nĩyo kanitha nĩ orthodox no dini yakwa nĩ ndĩ mũkristiano the religion now wĩ mũkristiano tondũ nĩ gũkĩrĩ religions ingĩ ta rĩu mũhĩndĩ na ithe ndũkĩiguaga ndarĩaga ng'ombe na acokete agetĩkia atĩ kũringana na ciĩko ciaku nĩ ũcokaga wĩ mũcukui tũnyuage arĩa angĩ thakame wakuga mũndũ wa gũtua mũcukui na ithe tũkiuga warĩ mũru piũ tondũ arenda ũhũthwo kueka gwĩ mũcukui na tũrĩ othe ĩmwe nao Ngai atũigire othe ĩmwe nao ndini yao ũndini wa ti kanitha yao ndini ũndini wao nĩ metĩkĩtie atĩ you can reincarnate ranyita you can reincarnate you come back but when you come back kũringana na ciĩko ciaku kĩrĩa ũcokaga ũrĩ nĩ kũringana na ciĩko ciaku Ngai no agũtue mũcukui na no agũgĩkĩnyua andũ erĩ thakame ũtarĩ swatted nĩyo gakua rĩngĩ wakwa rĩu ningĩ mũcukui ndigwĩcia gĩkĩro kĩngĩ ũngĩtuĩka boga watuĩka kĩndũ kĩega angĩkorwo warĩ mũndũ mwega ũkaga wĩ kĩndũ which can be taken care of which can be taken care of o rĩu ningĩ ũngĩgĩcoka wĩ mbũri-rĩ gũthĩnjwo nakuo ithe nĩwakana nĩwathĩnjwo I believe rĩu-rĩ tuma hakĩ ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru na wama nĩ ũyũ nĩ gũteithia ciana cia ngoriai
o hamwe na atumia ndigwa riria me na mathina na kwigitira maundu ma guku thi maria mathukagia mundu oguo tu ratire rukege ino ni service ciana cia ndigwa na atumia ngoriai, that is service. Uhoro uyu ungi wa kwigitira na kwiyehanagiria na maundu maria mathukagia mundu, you cannot live a sinful life. Yes, lazima ukwe a righteous person. Yeah, that's all God needs. No rugai arokwira ati nigetha wone muoyo uigananie kangoco. Ukarokaga hau miaka yaku yothe ugakuo uri hau ukiiganania na no uigananie ti ati ugakuo ukiiganania no uigananie wirirwo mwe wa tene na tene ungigeria njira ciothe wetha tutingata tuothe ungietha ona no ko ukiiganania mbere ni araika mangiragwo ni araigana na iganania ni agiuke ni iganania etukia iganania samo etukia no to simple. You don't want that. Asante sana konyo wa thoko ya Kayole. Araiga ma president maige maria marathana kwa hinda riri na ni akuru as you say, na undu wa mwanya ni ati thiini wa the president Paul Biya wa Cameroon no mukuru muno thi yothe ena 93 years. 93 years. Paul Biya. Paul Biya ri no Cameroon. Okaga Cameroon guthurwo. Yes. Okaga Cameroon guthurwo. Ungura line up yake ria ri ya nginya ma minister no ngimaka muno. Munene wa jeshi na miaka 87. Oja ndari aramenya kuria Irani ndirahurwo. Ndigo cia ri oi. Dorale ukikala nginya kile yake Cameroon line up ya urore ya ministers. Yes urore nginya riri nginya tumwitaga atia uyu wa kiria uyu wa watho Attorney General wao no, he's an old man. I think there is a somewhere dari na kanyamu kau ka miaka ya andu acio, and interestingly ende ati thirikari etongoragio ni wase andu aria metagwo wase nio makoragwo thirikari ni ya kundu gwitagwo ri Cameroon na mundu gwitwo Gikonyo negwa atiriri neuga nake President Ibrahim Traore wa Burkina Faso ndo munini muno thiini wa the another 37 years. Koguo ni kuga ati president uria mukuru muno thi yothe na uria munini muno maumite Afrika. Uria ri Cameroon gwe andu wina line up ona ne bisa line up uroria miaka muthoni ndo turare nyamu muthikiriria aigwe nigetha ona thirikari ino itu agakena. A president of Senate of Cameroon, age 90. President of Senate, President of the National Assembly of Cameroon, ne buge 85. Atiri 85. Prime Minister of Cameroon, 70. Kugutire mundu wi handu kou. By the way, utaruire wiathi wa bururi ucio. Minister of Justice of Cameroon, 86. Ucio ni Minister wa Justice, ni tari Constitutional Affairs. Yes. Delegate General for National Secretaries. Do for national something. Age 92. Tolio Cameroon ka ni ni Cameroon. Etago Martin Bagageule. Heno Gyoreto, first president of the Constitutional Council of Cameroon, 85. Minister of External... Asiwari unia mera wati nalete togu karia keri. Minister of External Relations, 76. Ono chenalete togu karia keri. Minister of Labor and Social Security, 75. Asiwari unia medhirikari neo. Minister of Higher Education, 75. Reu heno yore wa Senior Cameroonian Officer and Office Chief of Staff of the Cameroon Armed Forces, 86. Ndikuirire. Ndikuirire. Ucio ndari aramenya kwina baro cio ndoi. Ucio ndoi. Minister of Education, 70. Ati wagithomo. Era mega 70.
See, I'm telling you, we are way off better. Yes. Yes. The president is 91 years old. No, 93. Mr. 93? Yes. Yes. The president is 93. Yes. No kaga guthurwo atura Britain agithondekagwo tondu ahaicaga ndege ya gucoka kaiguo ndungi woka agacokio thini kia gakoma. You guys are jokers. Ithuĩ tũkĩrĩra mwanake ona arĩa me thirikari-inĩ akĩrĩ anake tiga no atĩ meri nayo maroretie na kũrĩa gĩtagwo gĩtũ ĩtagwo atĩa fall kĩrurumo kĩrĩ thĩna witũ thĩna wao no hau anake a maroragia meri mwena ũrĩa wĩ kĩrurumo. The president of Cameroon etagwo Paul Biya niwe mũkũrũ mũno thĩinĩ wa Africa na ti Africa nĩ thĩ yothe niguo gwatuĩka na he's 90 something 93 na no maracagũria nĩ aracagũra ina gĩthurano by the way na ahotire na kĩndũ anga 90 something kura ahotire wega mũno koguo ngara okĩmenya ũcio nĩ gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Asante andũ nĩ kũrĩ tũciĩtaga environment tumaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkamenyana na andũ mũno. Environment by the way ona ũkonaga nĩ ũramenyana na andũ na ti wĩra atĩ ũraruta nĩ joint rĩngĩ mũthia mũgacemania kana handũ mũcemanagia ũkona nĩ ũramenyana na andũ ona he andũ ũgĩtuĩka atĩ nĩ hogeraga nginya ũkona na ereke ũthiĩ ũikare thĩ tondũ nĩ wonaga andũ acio hau maikarĩte hau na nĩwona ti ũndũ mũru mareka ũkona ti wĩra mararuta no ũrĩa ũrona magĩka ti ũndũ mũru ona ũgathiĩ tu ũkajiunga nao. Yes. Atarũ handũ ũngĩkora atĩ rugeta andũ makoragwo rĩngĩ na kĩndũ twĩtaga pool table ici ikoragwo rĩngĩ balcony-inĩ kana ona gũkũ irabu-inĩ ndoĩ gũthaka we thĩ tiguo no nĩ watonya joint ĩyo wakora kanona iria cigagwo nginya nja ndika nĩ kũrĩ cigagwo nginya nja atĩ athire kĩrabu athire anything by the way nĩ mũndũ okire akĩigaga tent gake na akĩiga pool table na akĩiga pool table we goko kagucia gatĩ no getia thota ũgeikarĩra hau ũiguaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũgũthaka Kenya mbere ndĩrorere ũkaroka horo ũcio ũkaigua mandũ makũria atĩrĩrĩ neke mani kana no kĩrĩa nguonie reke we ambai mũthaka thake kuma hau rĩu andũ makambia gũgwĩtigĩra ndũngiuga maita merĩ ndũrathaka nĩwe ũkambia gũgwĩtigĩra ũkambia gũgwĩtigĩra ũgĩkoraga by the way nĩ wambĩrĩria kũmenyana na andũ arĩkũ na andũ acio na mũgakĩambia gũkĩarangagia nao atiri ati maundu macio maingĩ rĩu ona kana ndũĩ gũthaka puru kana ndũĩ gũthaka puru rĩ ũgekora nginya nawe nĩ wanengerwo mũtĩ ona nĩguo mũndũ akwĩra atĩ reke ndĩhĩre ũyũ by the way we ũkana tigia kĩ kana kĩ mĩbira ũkonio ĩbangagwo ũũ kabangwo eruza pay atĩ kana ona nĩguo mũndũ ũcio akwĩra we ũka mwakĩgĩire ndũgũ aigacoka kũmenya atĩ we arĩa marengaga thitima andũ ĩrakugua Kenya Power wandĩkĩtwo kũrenga thitima ũthiũrũkaga wĩna kana nduthi ũrĩkaĩna ngari kana nduthi kũrenga thitima mũndũ kũmenyaga atĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩ kũrĩ maũndũ to nginya especially that's the beauty with men. Yes. Mwacemania ũti ũhoro wa atĩ we ũikaraga kana wĩkaga atĩ ona ũkĩonaga andũ macemania tũkaima mũthakagĩra puru mũgatũngana handũ hangĩ mwatũngana handũ hangĩ na mũndũ ũcio mũtinacemania nake na mũkorania atĩrĩrĩ kama wende arĩa kwĩra wĩra ũrĩa arutaga niĩ ndĩmuonaga oka hau na okaga by the way kĩndũ kĩthaa kĩa 5 haya ngĩtiĩ wĩra ũrĩa arutaga nĩ na njama ĩkoragwo ĩnjaga mũno ndĩkoragwo wĩra ho safi ndĩkoragwo wĩra ho safi Motivoe
Ndoiro wako. Mumwitaga Kama. Etagwo Kama. Ona mutire mwana kibandike ko yakana etagwo Kama kiambiu. No etagwo Kama. Okire kumwira etagwo Justin. Ati mimi naitwa Justo. Oguo tu. Moe Justo. Guti mundu ohoro ucio wa gutira mukiurania ati ekaga ate kana uikaraga ku. Na ndiaga mukamuhurira. Ndaga thiko igiri. Yes. Aga. Kai ureira ko muthuri. Kai mundu we ko thiko ici tutarakuona. Ndikawira nja kidogo. Sawa sawa ithuĩ tũkĩrĩ o hawa gĩcokereria no twarĩrie. Ngacoka rũciũ nĩ ngoka. Nĩ sawa sawa. Ũkaigua ona matarĩkĩtie thimũ akaiga atĩrĩ nĩagoka rũciũ nĩguo auga. No atire atĩ kaĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ũtirĩ. Mũcokaga kuona mũndũ mbaũ-inĩ. Atĩ mukaiguaga atĩ anyitĩtwo nĩ CID. Yes. Acenjetie taito ya mũtumia mũkũrũ Iciri. Nĩ ũramuonire we? Ona atĩ ũyũ rĩti igoti-inĩ. Igoti-inĩ tena mũndũ angĩreciririe mani. Mana nũna ũrĩa njamba ĩkeneire. Roho cake. Kaĩ gũkũ tũikaranagia na mĩitũ. We igora game we. Tuikaranagia na mĩitũ na ndũngĩmũtua. Onake ndĩrakigeretie mũno Iciri. Niona kaĩ tondũ nona ũguo ĩũkaga gakira ũguo. Niona ndĩciagia kwa rĩ mũCID. Niĩ ndĩciagia kwa rĩ mũCID tondũ kana special branch tondũ okaga gekirĩra ũguo ndarĩ horo na mũndũ. Kana mũici. Gwĩciria andũ othe meciria mũndũ wothe wathiĩ handũ taramenyekana ũgakorwo ũkirĩte. Kwĩ andũ matakiraga. Nĩ ũra expect mũndũ ta Joel akire ona Joel ũtamũĩ. Nĩ ũra expect. Mũcembe. Kana Karis wa Vista. Acio matingĩkira. Acio no makire. Matingĩkira. Kwĩ andũ matakiraga. No rĩu andũ ta Kuria wa Thogori-rĩ. Nĩegũikara hau mweri mũtarĩ mwamenya nginya rĩtwa rĩake okaga. Agekirĩra o hau. Mamũria mũthuri atĩ nĩ ũgũthaka. Kĩu ndikĩũĩ no nyene ngenaga ngĩrorera. Gĩkenda ũkĩrora ndĩ kũraihu. Ona mũbira noguo njĩkaga ndĩ wa Arsenal. Na agakorwo atĩ ĩyo nĩyo joint yake. Ndĩrakwĩra kana hau nĩho mũcemanagia. Thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ mũndũ ũcio arandi hau. Mũndũ ta Karis wa Vista. Arandĩte hau. Thikũ ya gatatũ no nginya mũmwethe. Tondũ wa ndeto iria akũmũhe. Na mũtimũĩ. Mũcokaga gĩthiĩ nĩguo mũthuri ugire ndũnauga rĩtwa. Njĩtagwo Karis wa Vista. Nĩ ũgoka rũciũ. Tũkĩonane rũciũ. Na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro wa CCTV rĩnjĩka. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Na mũthuri ũcio ndanoneka tarĩ mũthuri mũru. Ena ũhoro. Ũcio ndangiuma utaugĩte wĩra ũrĩa arutaga. Karis endagia nginya kanitha-inĩ. Karis aragũtwara rũracio. Amwĩra ageithanie. Mbere ya rĩtwa ambagia na CCTV. Na ta gũkũ nĩ ndona mũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ta rĩu ona mũndũ angĩambatia irigũ gũkũ mũtingĩmenya nũ wambata narĩo. Gwĩkĩra CCTV na mbeca nini. Na ndĩna CCTV cia cora. Na ĩrĩa thiũrũrũkaga 360 degrees. Yakĩrĩ icio. Ucoka guo mcia mwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ mũthuri na ndũnatwĩra rĩtwa. Ndiriganĩirwo njĩtagwo Karis wa Vista. Kwĩ andũ kaha. Kwĩ andũ by the way nginya ona gũkũ ũguo irabu-inĩ by the way. Nĩ kũrĩ tu tondũ nĩ gũkĩrĩ irabu ciĩga setting kega mũno. Ũgakораga atĩ kĩrabu kĩu atĩ harĩa andũ maikaraga handũ hana. Na we ũthiaga ũkamakora hau. Ũcoka by the way ũgakorwo na nĩ magũtua ciamani wa kĩama kĩao. Tondũ wa consistency ya gũkorwo atĩ we nĩ ũthiaga ũguo nawe maita maingĩ. Macokaga gũkũria atĩ magũtuĩte ciama. Mũthuri watwĩrĩte wĩ wakũ. Niĩ gwitũ nĩ Kĩbicoi. Ndĩ wa Kĩbicoi. Na tũkiuga wĩ wa gũkũ gwa Kairũ. Niĩ ndĩ wa Kĩbicoi. Ona ndauma haha nokuo ngũthiĩ ndĩikaragĩra niĩ kũu mũciĩ. Kamau nĩ waigua mũthuri ũyũ nĩ wa Kĩbicoi. Ona mũthuri ũrĩa akĩrĩ wa Kĩbicoi. Atĩ ona ũrĩa nĩ wa Kĩbicoi. Nĩ Kĩbicoi ya? Nĩ mũmũtuĩte. Harĩa Kĩgumo. Ĩndĩ mũmũtuĩte ciamani.
Icio nĩ kore ũndũ mwega mũno na athuri rĩa matuĩka macemania. Atumia rĩ? Atumia no nginya mamenyane wega mũndũ ekaga atĩa na aikaraga kũ. Aikaraga kũ na ekaga atĩa. No nginya. Arũme matirĩ rũu. Aca. Arũme wakaga mũndũ mamũtuire ciamani by the mũgacoka mũkaigua arahũrĩirwo rithathi Thika Road. Tondũ nĩ mũici wa ngari. Athirwo nĩ CID. Arũme ciamani wanyu. Asante sana. O muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata Ndikana rwaigua ati gikuo kia nogo kia na kinyamite ni tenderaga tondũ tenderaga there is somebody was beating me a story. Yes. And is a mzee kidogo na athuri amakire miaka-inĩ ya erorete 60 akijira hindi mwe na guku kwa itekwenda kugweta ni kuri ni kwa iru uria ai meiciu kaga gakiya utuko ane kirare githenia kuria kwa iyagwo ikirare kimathenia na makihota gukua indo cia nyumba na magithie nacio mathi after 1 week ri a week later. Yes. Ugituika ninge gwe kundu kungi kwa igwobu kwa ugwo niguo kagwika atia kuiywo fortunately riria andu maumire ri meicie gika atia meicie kiura meicie orari no ni maingirite na makauma na na makota gukua tunyamu tumwe tunini tuhiare ni there no makiura ri we uria andu aici makiuraga ri ngwiciya he muici umwe wateire kindu kiria we aiyite banyita tondu igwa kingagirirwo migunda-ini ya andu mbembe-ini cia andu githemba kiu ngwiciya akigoithia kiria kite atia aiyite kiria aiyite no tuko ucio riu andu magikirara magicoka the following day gugike kwi mundu kiri na shuguri aca ngwiciya muici uria ri agikira akiona kanyamu karia kuwite ri ndio kana radio aiyite icia ciari cia kaseti agiciria ni wega athiarore haria rekete aragoithirie ene no makoma matondete Wajita agiciria no ekete no athiarore haria ateire haria ateire ki kireiyite na nderuo tari radio niwa na riu tondu ku migunda-ini ri riu ni acokire muici ucio agicoka guthie kugira ki radio na tondu maiyaga utuko na morite utuko ri no ndari sure biu ni ha wanyita no kugerereria kindu mathaini ma kindu ta thaa 7 uguo cia muthenya ri mundu mwakiona mundu urorura na ndaramenyeka wega no na no ikurikitie kuiwa na maita ta meriri anybody atuikaga suspect wanyita mundu ucio agituika suspicious na mundu uriku na mundu uria agitana akiuga mundu uyu ri ni ndramwikua wanyita akihitiririo agika atia akinyitwo akimotorwo wega nginya akihota kuga ati ni radio gwikite atia agukite kurora agoithirie makiura radio igethwe kioneka radio igetheka atia ikioneka akimotorwo we ari mumotore wega no ndu ici by the way ndimenyaga hinya aumaga ku ona motorwo uguo mona o arugamite na reke ngwire haria mundu ucio nire ha gutuikaniria tondu ndio nire ha gutuikaniria gutire mundu amenyire kuria mundu ucio ekatia orira riu na kwari kindu mathaini ma thaa 7 hindi iria orire ri na ke muthuri akanjira atiriri we aumite kure aumite ri mena muthuri ungi ri magicira matuikanirie mugunda kwa mundu wanyita kindu mathaini ati mathaa 11 hwaini irorete thinacara ni kumira maumiraga magituikaniria mugunda kwa mundu matuikaniria mugunda kwa mundu makiigwa mundu uracaya wanyita magicothiriria wega makiona mundu muhure wega proper wanyita Mageri hana ho atia magitana eu matire tikira udieria aza nekondo konge eu mekongeri ngeta nginyaro wire oi magitana amotoretwo thakame mwiri ona nitagukwareka atia arakua metana riria metanire mundu agiuka akioyo akiorio uhuriirwo ku
wanyita agikiambia kuheana uhoro ana makira na wega atiri turamucokia ku okou bagimucokia kiuragwo ogono moisi akwenda mamucokirie akiuragwo ma uria bana ni orite na nguraro mane orite ramuraia mamucokirie rikima agiokiria ni mamurakereria ayu ati ucio na kwa Ngai athire direct ni aririte kuigana agwa uritwo thaa mugwanja na twamurire thinacara ni aririte neke kuokia nugu kana kinya bethe othe ikaga utenderaga saitani amwirite uka radio irari abata muno ndukireke thiu na matingi ko thaa ici me mugunda no menye ungithie riu umione iyo tuike no amiona mutire mundu murathie kugayana nake mutire mundu murathie kugayana igukore yaku ri na no ko mari na ringirida kogo ringirida ndari handu gwika atia egukira na ndekumenya ni uragirie saitani akimwira ndaramenya saitani aramwira ukanga gucokia gwa thoguo muthenya waku ni uyu imagine ahuritwo ICD menya hinya ucio kuria marutaga ahuritwo na no okirire na akiura na agitiga aria mamuhuraga ni kwe andu maigaga meranaga atia mungiguthukania nake muone ni orari andu ingi meranaga atiriri ucio na twamuonia ri ndakana iya ringi arionaga indo ciene akehugura ku mugatigana nake tondu ona ngoro-ini cianyu mukorwo mumuoheire mugitigana nake mukamuohera ni uria mwamwika kumbe my friend ya gucoka mamunyite mamucokie akarikirio no aicire ke ngwire tondu na no monaga aria angi makihura uria mahuragwo no wona magithio na mbere na kuiyari egarwono ndaheagwo ni John Ndabathio hindi mboe anjiraga kanjira muici akorire akihurwo uria mari nake ri akioya ihiga tondu muici akomete thi akimuhura ihiga ria githuri wega te muici acio akiuga atiriri akai we niwe wanyumania te gitamburukio guo agikia tharia gikua te akai we niwe wanyumania agikia tharia gikatha agikua muici ndumenyaga uhoro wake ura wano tondu nake umenye angituika ni akuhovanirio ta muonete aici ni oru ni oru kauze manya na koni mani mathinagia murogi muici ndwe akuaga miano na mbugu ciothe agathie na indo ciothe athiaga nacio muici murogi agiguka ri akora indo ciake cia kuroga ndari muthuri ucio akeria kinya ati mundu ucio ni ithuĩ twacokirie tathi akaumanio amucokirie akiumburwo no nä aheanangä ohoro nä akiugä riu arä makĩiyaga nake na radio nä yonekire waiyäte yethwo ilipatikana ikapatikana sasa ndio hapo pale basi akatiwa adabu lakini huyu mzee nake amaumĩte kĩrĩa ũrĩa mũndũ oigaga atĩ tũtuĩkanĩrie gũkũ waitha wa Wangari tuone ũrĩmi ũyũ wake ũkaigua mũndũ ũracaya no ũcio msaidieni wana mũndũ oka saidieni tafadhali oka nimepigwa sana huko hapo ingine okatũthiĩ mũriũ okatũthiĩ tũgatware thibitarĩ no tũgũkũgereria kũu tũmenye wahũrĩrwo mutimwĩra ati mũramũgeria kũu nĩ akamũria na kwani hospitali iko wapi kama ni hapo tu ni hapa karibu 200 meters mũkamũtwara mũkamũikaria ũkaigua andũ mambia kwĩrana nĩ acokio kama mweko nĩ acokio mũici ũrĩa nĩ acokio mũndũ atuĩkanagia ũguo ihenya agerete akiugaga mũici ũrĩa nĩ acokio nĩ acokio andũ makaumĩra
Sasa inakuwa siku kutia wa adabu. Ukaigua marikia gukura magema. No nginya ngiakua. Aiko ni tukurekete athie na cokio ri. Oyo iguru rikwandikite no nginya akue. Na no koria ni matuthinetie muno itura riri. Na ni tweka wega. Tweka wega muno. Matigacoka guku ringi. Riboti no nginya kinyire nginya nene yao. Ni itura megwetha ringi ria kuya. Uko turi mekaga uguo. Na maikare mamenyete yo. Nĩ hinya witũ kũmũcoketie tiwe wĩcokirie nĩ mahoya maitũ magekĩra nginya mahoya ingo nĩ mũrata waku nĩ mahoya maitũ mamũcokirie we nĩ korwo waigua mũici acokete ni mambo yetu wametusumbua sana hapa by the way wanatufilisisha wanachukua kila kitu na wanakuja usiku nĩ mahoya maitũ marĩa tũhoete Ngai nĩ thengio era Ngai nĩ thengio rĩndo ĩyo nĩ lesson njega mathoma ĩrĩa mũndũ nĩ mwamũraga kabiria agatigwo mũgũnda kũrĩa oragĩrwo rĩu mwene mũgũnda ũcio ambĩrĩrie gwetha ũrĩa borithi gwĩtwo cibu ndakoragwo ndiĩ ndamenya cibu ndakoragwo haraihu mũndũ akĩũragwo nĩyo hĩtanaga agenda na ngari ĩgoka ũcokaga kuona cibu hau tunaomba andũ matigacoke kuoya watho moko-inĩ tondũ honge citũ cia gĩthirikari ciothe nĩ iraruta wĩra ciĩcemba mũndũ ũyũ mũngĩmwĩtanĩra mũngĩmwĩtanĩire na nĩ akĩhota kũhithũria ũhoro mwega mũno mũno wegemainie na ngeng'i ĩyo nĩgetha tũmenyite ĩmwe kwa ĩmwe na tũmenye wega kĩrĩa modus operandi yao akaria gĩthũngũ hau angecoka atwarwo igoti-inĩ nĩgetha ohwo matiohagwo thikũ ici magũthiĩ maheyane kĩndũ maume akiuga nĩ ndarĩkia gwĩta thigari nĩguo kaciũkĩte nĩgetha moe mwĩrĩ na ũhoro ũcio ũgathirĩra hau mwacemania na cibu na kũu ũkaigua cibu we mwenye iga atĩrĩrĩ tũmũndũ tũkwanja mũrekire wega mũno nĩ gũtũrĩka tondũ rona kũmũhũra kũmũtiga rĩu ũcio cira ũngĩcirĩka atĩa no ũrĩtũraga magoti-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ andũ matiĩtĩkagĩra kumĩra ningĩ riboti ĩyo nĩ ĩgũkinyĩra acio arĩa mararĩ nao nĩ ĩkũmakinyĩra gũkũ rĩrĩ itũra nĩ rĩathera rĩu mwĩkĩte wega mũno na ndaigua nĩ amũrĩmo ũrĩa na ndigakĩigue ndeto icio ikĩkĩrĩte haha atĩ no auga atĩ kũmekire wega cibabataire gũkarũgamia ũgĩ andũ matiĩkoya watho moko-inĩ tareke ngwĩre hau aiguaga ũhoro wa gĩkuũ kĩa nũgũ kĩa nakinya rĩ mũndũ aiguaga kĩarĩrio nĩ gĩ-spirit tarĩ mũici ũcio nĩ spirit wamwaragĩria akamwĩra ũngĩcoka redio ĩyo nĩ ũkũmĩona na nĩ ũkũririkana harĩa ĩrĩ neyo gũtirĩ mũndũ mũrambicanĩra nake mũtirĩ mũndũ mũrambicanĩra nake na ndũngĩtuĩka ũrarutire wĩra ũcio wothe mũritũ ũcio wa gũbunja kũhũrũga ngiri mũcoke ũtuĩke atĩ we wainũka moko matheri na arĩa angĩ nĩ marainũkirie indo ũgĩkuo karora ũcio wa kũringa ũkamwĩra nĩwe wanyumania ũgetambũrũkia wega ũkareka muoyo wĩke atĩa ũtigane na mwĩrĩ kenera ngeneia cia Mansai Monakata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka.